Haya gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ na gicunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ ngũririkanie twĩna Jeff na rĩu nĩ egũtwarĩria tũhe rũgano rwake twĩna Doreen na twĩna the expert ucio ngwĩraga hĩndĩ ciothe nĩ ngũhea mũkana ndũkagerie kũningithania mazoezi makwa tondũ rĩu ũngĩkĩgeria kũringithania gĩthemba kĩu nĩ ta economy ya Kenya nĩ ta kũnengera thigiriri ithanwa so Jeff tusalimie Muriega njĩtagwo Jeff no marĩtwo kidogo maiki yake sawa nĩ ndĩrona tarĩ rĩrĩ tũgeithie rĩngĩ Muriega bado twende ongea Muriega tena Muriega nĩndamũgeithia endelea na kastori kidogo tuambie umezaliwa wapi how old you are 50 njĩtagwo Japhet Mũrĩmi Gĩthĩnji otherwise known as Jeff nĩ ũramũigua Lydia endelea tunatafuta mic njĩtagwo Japhet Mũrĩmi Gĩthĩnji otherwise known as Jeff nyumĩte mwena wa Kirinyaga uko sawa ndina miaka 32 kehanini okay alright imagine mimi niko nasema wewe ni colleague wangu kwenye nilikuona pale nilikuwa nafikiria kuna chelo wanafanana si ndio hata Timo ananiambia hivyo unanigo hata venye unisalimia mimi sikusema any guest bwana Freya nafanya hapa kuna chali na kenegoririkana tunafaa tujuane haya anyway haya Jeff utuherugano rwaku yes na tu wikara ugo kweri kana tu ukoro tugika tutige kiondo sawa njĩtagwo Japhet Mũrĩmi tukio yani kitu tu ya kumove mkono hivi maybe hiyo ni last train mic Jeff weno wage gwika sisi watatu sawa marĩtwa makwa full ni Japhet Mũrĩmi Gĩthĩnji otherwise known as Jeff nyumĩte mwena wa Kirinyaga ndina miaka 32 na ngoragwo counseling psychologist and also I'm a certified addiction professional on top of that the addict in recovery mwaka uyu April 24th ngukorwo ngikinyia miaka 8 sober so ni ndiraigua wega tumuhure ruhi tuige ici theru tuige ici no doa nyamutisha ni ndanyuaga njohi ngaria mira ngagucia thigara na tobacco products ta Chavez Kuber KK Chavez ni mbaketu ni mbakethiete cukuru kirai ate mbakethiete cukuru ya mathai na ni ndabuthagira bangi na pia ni ndanyuaga tap kwa street cietagwo Cosmos aria macio cietagwo Attain at least the last 2 years of my addiction. Cosmos ni dawa ibeanagwo thibitarĩ for mental health issues no ni ikoragwo iciĩkĩrĩte in the population andũ magaciĩhũthĩra for to get high to sleep. You should have a sitting show nake to some extent because natari omothe you too tondĩigua ona nĩndaigua information ingĩ ngaigua okay ona hare hama kĩenĩrĩrĩ he dawa njĩratĩrĩtwo tabu the real name ni Attain na Attain na he ingĩ gwetire no ithondeketwo ni company ĩtagwo Cosmos rĩu andũ street nĩ mogaga ni Cosmos kana another nickname ni Tap kana matembe na ikoragwo mĩthemba ĩthatũ gwĩka yellow gwĩka white na gwĩka red no rĩu niĩ nĩmenyaga tondũ nĩ ndaingĩrire mwena ũcio professionally no back then ndamenyaga tu nĩ gatawaga gũtũma wigue wega ta kau ka yellow rĩmwe andũ nĩ matukanagia na njohi kana njohi nĩgetha icike ihenya eni tarĩu kĩrĩa makĩenĩrĩrĩ Josiah na Doreen na mwĩroreri yani dawa ici cia chemist na nĩ illegal cia chemist dawa nĩ legal no wagĩrĩirwo kũheo na marũa ma ndagĩtarĩ tarĩu ũngĩthiĩ wagĩrĩirwo gwĩtio marũa marĩrĩ mandagĩtarĩ prescription form is stamped na signed no still no wathi nĩ ũrenderio some chemists nĩ makoragwo na ũkoroku rĩmwe nĩ ũkoraga dawa ĩno retail yake ni 5 bob no egũkwenderia 20 to nĩ aramenya nĩ illegal then rĩu nĩkĩ gĩatũmĩte wambie ni ndambirie njohi muciĩ na my dad
my late dad ni akinywaga ni endete njohi niwe wakuonire de 9 years ni akinyaga bandu areba atuika tipsy akambetukiria gakirathi akanjira yake mwana you know ndagikura ngikinya miaka 14 ndakoretwo de high school ndario na tu issues tungi twa ngoro ta anxiety na low self esteem koguo ni nda performaga very poorly na I was unkempt ndario na tumathina no arimu manduthia makona uyu no nga drugs arabuthira na ndiabuthagira drugs riu makeni suspect ni ndirabuthira drugs na mageta muciari so what happened after that scenario ngetweka very popular in school so ngiona gateway ya popularity ni kubuthira drugs ngiambia kugucia bangi na thigara tondu riu what was I to do, and I wanted to be popular, I wanted to fit in, I wanted to feel like I'm a boy, I wanted to be liked. So ni ndambiririe ndina miaka 14. So by the time I was 14 ndambiririe bangi thigara na njohi. Ni ndarikitie high school demo nini muno, ndarikirie high school na 16 ngingira KU first year na miaka 7. Ni twaingiraga parallel back then na ngikimenya mira ngikimenya maundu tareke tucoke hanini ha cukuru nigetha njuge kiria kiamakia urahuthira drugs uri cukuru na kuri na arimu no ura sneak in kana gucirehe ni gwakoragwo na andu mari na courage ya gu sneak out na gucireha na rimwe na ni ndasinikaga out ngareha but you see with school yari hard to get caught tondu you're not sneaking every other day it may be once every 2 weeks or once every month ndwamenyekanaga ndungimenyekana riria wamenyeka ugakorwo na excuse njega ya kwa kai gutari kiria gutire security fence yakoragwo kuno ni twamenyaga ku bypass na gwika ateterita rimwe ndana komanja ya cukuru tatukithie tumazoezi tuchangamshe kiria habe tuiki mwiroreri hau haroka atia mwana wakwe cukuru oko no kuhoteke no igo ni 16 14 no 16 14 15 16 no suspecting tondu hindi na gene tugakorwo na program ya teen ni ukona the age yenyewe ona ukomaga wisa ukimenya ciana ciakwa guti undu ciwe understand na hoka ka undu kehoka riri wiraga mwana wo hana we nduri hakiri we nona mwana ucio tarau akwira ahothire tondu arimu ni ma suspect na makimu push to that ithuire ne twa push ciana to they are done for ona mwana mwage ona ndwiciragio na ndu hakiri anyway mukigu tuthie na mbere no ndamakio ni riri Sunday ndio kana ni rwathi around ukona uria ciari macokete guthira buna ciana na maranywa njohi ciana ci hau so does it start there mwana akobagia kiria arona ti kiria uramwira onongira mwana njira no ti njega na ni uragerera esu ni yakugera ti uria uramwira koguo ungienda mwana waku akure na njira fulani ni wega wikare uria ungienda mwana waku akure ha na riu ri nete waingirire exercise ni nigetha tu ni nginya exercise imwe riu tukuherutha mwena Dorin tondu ni ogeni igiguteithia riu now in 2018 ni ndathire rehab na ndathi rehab dore kamera hii ndathi rehab ni of course rehab riu guti drugs na ni ndagiaga cravings kana urge ya kunywa thigara muno kana bangi riu ni ndaherwa advice ngirwa ungika exercise no nywe mai maingi craving icio ni ukage ikathinde na ngiambiriria gwika exercise kiroko lunch time na hwaini tondu nirio cravings icio ciokaga muno na ngiona kweli ni method ira work. Number 2, through that exercise ngigia kamwiri kega considerably, not the best but kega ni yarizire esteem yakwa kidogo ukigwa ukona we mundu mwitikiriku which is very important ukigeria ku recover from some things. Yes. Okay, nita mazoezi mari kumwekaga no maririkane tweke haha ni kwari na ka gym twambararagia mahiga na nitwekaga aerobics, ma star jump, ma frog jump, ma burpees, masio icio toto gwihota gucikira twikire mo je
kwambararia nĩ kuoya kwambararia nĩ kuoya nĩ ndĩrageria mũno Akĩrĩnyaga matwendete mũno so you are home ndũgacenjio na kĩ haya twĩke nawe kwanza na Doreen wambui tũtarĩre hau mwĩroreri wĩ mũciĩ tweka burpees 10 twĩna dumbbell o no ũige dumbbell thĩ ready Doreen rĩu nĩ wĩra wakwa nĩ kũmũtarĩra tũtarĩre 10 one ũguo 1 iyo nĩyo burpees 2 wĩ mũciĩ 3 4 5 wabaita na hinya 6 7 au ndingĩahota 8 9 and 10 what yes angĩkorwo mwanake no ahũthĩra kĩraiko wĩ mũciĩ kana mũzaĩ gabegi ĩno no ĩgũteithie gwĩka atĩa icigũcokia yes good ũkuĩte star jumps tũtarĩre 10 wambui igo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 more 11 12 13 14 15 16 17 18 19 and 20 no no mwĩroreri twĩkĩte exercise ici tũnogetie twĩka nyuma ho tũhe 10 haya mwĩroreri wambui nĩ atũhe 10 mathaa marathi 5 4 3 2 go wambu 1 twĩke itũ rĩothe haya tũgũtarĩre ũguo 1 tũgwĩka go 1 2 3 4 exactly 4 6 go 4 wambui 4 5 6 7 8 githe nduga twambie and 10 hello tomato twĩkunye tũthiĩ tũrambui wambui ndũratarama 2 3 4 twambie rĩngĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tũkinyie 20 21 22 23 14 15 16 17 18 19 20 wambui nene kamũtanogaga kĩongerera 10 twakinyia 20 23 tuma 23 tũrĩkie 30 tũthiĩ 30 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 nĩ tũgũcoka mwĩroreri tũnogete twĩkaga lunges lunges Doreen nĩ tũkinogete mũno exercise icio ti hũthũ tũracoka oro rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ ya gatatũ gĩa gatatũ ndũgathiĩ hanene